nyumba ya Ngai yakirwo ikirika yothe ndarega tugiatigĩirie mũndũ uracema kĩndombe ũhonoke na nĩ ũroneka nyumba ya Ngai yakirwo ikirika yothe ndarega tugiatigĩirie mũndũ uracema kĩna nĩ ũroneka ndombe ũhonoke ũcoke ũgatege kĩ Ngai nĩ ũguo urendeka iyo yari utungata mweru Ngai yohanie naria ethinare githia maithukire mutugo anine nyumba-ini yake niro ibuku riri ria kiroho actually roinitwo ni Julia Rusi Haya ninyonete clip gake no muruini no ibuku ria kiroho ni bora bata muno ndini aterwo kamutwe nero wega eni guci ni roho ria woka nagu nyumba ya Ngai na by the way mbere ya maundu mothe nituraka nyumba ya Ngai gaci niguo sure na no angenia icigo iria wahe tondu Ngai ndetekagĩra andũ marute wĩra wa tũhũ niguo sure na Ngai angenagia mũno tondu hĩndĩ ĩrĩa ũraria mana kĩhoto no kaumbũra ngoro ũmenagwo nĩ andũ 20 ũkendwo nĩ andũ 200 exactly nĩ ũranyita ona gũgĩkorwo andũ nĩ marakũhũra rĩ rĩu ũyũkĩte haha gũtwĩtia mbia rĩ ngacia gwaka kanitha rĩ nĩ andũ 20 andũ 200 nĩ acio wanjĩra ũhoro wao exactly na no njokerie eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ngatho tondũ kuma rĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa kĩrakwo nĩ mũtungatĩri Macharia kũrĩa Gaciĩ gũtiagĩte o andũ maigana ũna arĩa makoretwo makĩmũikĩria kĩndũ o kĩnini tu gĩa gũsupport wĩra ũcio wa Ngai na ndona wega tu ũguo tondũ twambĩrĩria ũhoro wa kiugo nyũmba ya Ngai na no njuge we utasupport mũtungatĩri Macharia wĩ karibu niguo sure nĩkĩo tũheanaga namba citũ cia thimũ nĩ akomboraga tent yo Sundays nĩ akomboraga itĩ na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ ũguo na Ngai witũ tũteithie tukore nĩ twaka niguo no ngĩkorwo wĩ ĩrio ya Gaciĩ mĩena ya Gĩkũyũ Limuru mĩena ĩyo yothe nĩguo cerera mũthuri ũyũ niguo nigetha ũkĩone ũhoro ũrĩa tũrakwĩra nĩ wa ma at least tũgĩe na aira erĩ kana atatũ exactly na ũngĩkorwo wĩikaraga area na ndũrĩ kũndũ ũthomaga ndũthomaga hau ha mũtungatĩri niguo sure maũndũ macio ndamaria o ũguo briefly Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega inyuĩ mũnyitĩrĩire mũtungatĩri na njĩra ĩyo mũramũnyitĩrĩra nayo na we ũtaĩkĩte ũndũ ona ũmwe na nĩ ũrenda kĩrathimo kĩa Ngai nĩ ũndũ wa kũrũgama na wĩra wa Ngai namba ya mũtungatĩri hau na nĩ njugaga kaingĩ mũno no ũkorwo hihi ndũrĩ ona kĩ tondũ ona to nginya mũndũ akĩrute tondũ ũtakĩrĩ ndũrĩ no wega kũhũrĩra mũtungatĩri thimũ na kũmwĩra rĩu rĩ Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega niguo na nĩ hagĩaga na ciugo njega cia kĩrathimo iria andũ maranagĩria ũguo na kũhũrĩra mũndũ thimũ nini nyonaga gwĩ kwega ona kũmanĩrĩria na thimũ icio nĩ ithuĩ tuoyaga hĩndĩ ĩrĩa ona twaheana namba citũ cia thimũ citirĩ mũndũ ũngĩ woyaga ti secretary woyaga ũguo Ngai witũ amũrathime mũno eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega mĩtambo ĩno nĩ Ngai waheanire nĩgetha tũnyitanagĩrĩre mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna thĩna wa mbirũ ya thibitarĩ na tũtingĩhoya kũgĩe mũrimũ ũkahaha twaranĩrie na eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũru no gĩbungo kĩrĩa tũkuona twĩrigite ũkorwo wĩ hau na no ũkorwo nawe no ũhote kũheana ũhoro mwega wa Mwathani Jesũ ũrĩa wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ tiga gũikara naguo hau ũkahaha mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga tũhunjĩrie andũ na tũmahe ũhoro ũrĩa mwega no tũitũgithĩti nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ ndũhihinya rĩtwa rĩu rĩirũ rĩa subscription na Ngai witũ nĩ agũkũrathima niguo karibu sana mũtungatĩri asante sana nyambe ngeithie eroreri a mũtambo ũyũ wa nĩkĩo kĩigaga amũkĩrai ngeithi nyingĩ niĩ njĩtagwo Pastor Macharia kana CMG ũrĩa ngĩũywo mũno nĩ andũ na ndoka kwaria kiugo kĩa Ngai na ngoria kiugo gĩkĩ ndĩ mũhonoku na nyenda Jesũ na ndĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ũrĩa wa tene na tene
Kamburi ndoka kwira andu there is hope to them that trust in God. Ni kuri na kirigiriro kuri aria mehokaga Jehova. Na hena ka video karatire dio jetekerie muthuri to ne twaragia haha. Na tukaria maundu maingi no na mangi maritu. No ni twitikiritio ni Ngai ni tondu ithuĩ etire. Wanjirire kire giatumire nginya uthie ugeke good. Ati ni ugitire nginya horo la witikitie. Ni kuragwo kiremba yakwa ni ya bangi. Ni kiremba kia riwa. Nigetha nginya ugitire horo la witikitie. Na njira yothe. Tukina tugaga atiriri ati hunjia uhoro uria wama mutari na guoya. Na andu tugaga ni kuhunjia uhoro uria wama na kurwirira. Yes. Mundu wa Ngai nie ndire thina ngiaria uhoro uria wama na ngirwirira. Hena video ya muthuri wiho ikoretwo igitrend muno. Muthuri wa Gikuyu-ini. Na ndikori horo wake muno andu ni mamui tondu etagwo Captain Kung'u. Na ni wa Gikuyu na ni muthuri wa Gikuyu. Muthuri ndirameonire. Muthuri ucio ni baba. Ni baba ucio. Na nie koja rugi family ri. Tutiri kuraihu muno. To kuria rutete mutumia ri ni ao. Na ni uraigua akiuga atiriri ni erire Muturi, Reverend Muturi, ati ahande mutharaba kirima iguru mathiage akimwira uguo ndariho. Uguo ni ti kuigua. Nigetha na Muturi twari mathiko ma mundu wa family na ni Muturi wahunjagia. Right Reverend Muturi. Yes. Uguo riria Muturi aririe uhoro wa kirima-ini. Na akira Kung'u tondu wi murata wakwa. Tiga kwira athuri mathi kirima-ini. Jesu na tukwiririe mutharaba-ini. Riu tutirarora kirima turarora mutharaba. Akianirira ikarite haria thi. Ni tukuhanda mutharaba kirima iguru. No anyita. Uguo ciugo icio aroiga ri agiciuga ndariho. Thutha ucio ndacokire ngimuona Rwaka. Kwina Ngai ha yari ya mathiko. Muthuri uyu ri. Muthuri wa thikagwo wa kiama. No anyita. Athuri acio kiama ni ya baba. Obvious. Na ithuĩ tu ciana ciao. Ni. Tutire na audacity ya kumatara. Ona mandiko matwirite twathikire aciari aitu thiinde wa Mwathani. No hau kianda ni haugaga nao matikana to provoke. Ona heragwo atiriri. Na inyo aciari ngumuria na mana gitio mutikana rakarie ciana cianyu. Mutikana tumeigie na kenyiria. Yes. Mumarutage maundu no horeri. Glory to God. Amen. No igwo rewe kira hinya horo cio. Yes. Ndiko magwaga. Na ndiko mandiko maugire. Atiri mundu wa Ngai. Ni ndirĩ na thĩna na andũ arĩa mathiaga kĩrĩma-inĩ. Nĩ mathiĩ. Ũhoro wa muoyo njĩra ĩno nĩ ya gĩtwari. No ndĩ na responsibility ya kũrũĩrĩra ũhoro ũrĩa njĩtĩkĩtie. Tondũ rĩrĩ muthuri ũcio araugire atĩrĩrĩ ngwenda njokerie haha niĩ. Tondũ niĩ ndĩmwĩte kũrũĩrĩra ũhoro ũrĩa Ngai anjĩtĩrĩirie maguta nĩ tondũ waguo. Araugire atĩrĩrĩ mbeca icio tũrehagĩrwo mĩhothi-rĩ nĩ maheaga atumia ao. Nigetha macirehe matumbe na ngũkũ icio tũrĩaga hunjia ri magũrĩte ngũkũ icio na ndĩrona tarĩ ma niĩ nguga nĩ ma no mwena ũngĩ no wega tuge atĩrĩrĩ no wega tuge atĩrĩrĩ Kamburi this thing is very serious. It's very serious. Tondũ nĩ mbara nditũ mũno no nĩ kwenda njuge atĩrĩrĩ kanitha gwitũ nĩ kũrĩ atumia ndigwa matanyita matarĩ athuri mamane mbeca moke mahothe. Ni kuri atumia single matari muthuri ono mwe okoro manete mbeca moke mahothe. O uguo no kuri atumia meko mandikitwo mawira metagwo career women mandikitwo mawira na athuri ao matiri mbeca ona probably wakora muthuri ule wahotha kigongona ni ahirwo ni muka na ni maiguithanĩri guikara uguo tutie na thina na mucie wao. Atiriri kiria giukaga kigongona-ini kana ni wokineanire giukaga ni tondu ni kiamurire Ngai tithwe. Uguo kwaya gukorwo kwĩ mundu gucirithia mbeca itwaragwo kanitha-ini ndagacirithie muhunjia ona uriku acirithie Ngai. Reke tuthio kahora. Tondu indo icio nĩ nyamũrĩre Ngai. Tuthi kahora na topic ni yahota guthi mathaa merĩ. Uguo kwaya gukorwo muthuri uyu nowe hihi unengeraga muka bia atware kigongona-ini aya angĩ othe makorwo nĩ andigwa. Oria ya kwaya nĩguo ndauga kwaya. Nĩ ma serious iyo nĩ point wari. Reke ngwire muthuri nona Captain Kung'u akiaria uguo araririe muthuri uyu wikarite haha ri nie acio ni athoni ucio wikarite hau ucio mutungu ndutite muiritu kwao ucio wi hau na githii uguo ri ngiaria ndiraria ni tondu wakwa ingitua kwaria ni tondu wa miaka yakwa na ni tondu wakwa ri ndingihota ndiraria ni tondu wa authority ya uhoro uria hunjagia na mandate iria hetwo ni uthamaki wa Ngai.
uguo ndiraria ngimenyaga ndiraria ndeto ciaritio ni aciari no anyita kengura mundu wa Ngai kuno kwina hunjia manyitaga twanari nie ndire cira wa kunyita kana ndira cira igoti-ini na ni ndirahunjia we nduri na cira wa kunyita kana na maundu mau tutingimeka angikoni kwagire na kimaramari kionekire ri tutika generalizewo bara ya muturi na captain ndigatuika ni ya kanitha ona tutikogia hunjia tugia rume acio kwanja ni arume eri na iguru muno na rĩu atiriri haha kunyita twana ri ni tutige kuga hunjia ni tugia rume no igua araugite ahunjia ni manyititwo akawiga ati ona kwena ongi na ni moderator ati aratũra igoti-inĩ na shati ya papo ya moderator atiriri ai kwena cira aracira either wa gutunyana kana ki ena shati ya moderator ri ucio ti ithui mwiri wa Jesu ni munene muno na wina ciiga nyingi na ni aciitikiritie ikorwo ho atiriri gutiri mundu yitite muthuri kana ageta muhunjia gutire mwito wetagwo uprooting the tail no anyita gutire mwito wa kumunya thawani Jesu ni aregire kuheana tondu riria ahoirwo rutha thawani kamunyo augire tiganai nacio cikuranire hindi ya magetha ri awari no goka no gacicagura akigiria kugie mundu ono mwokarugama akamunye thawani mugunda tondu mwito ucio ti muheane uguo ko kwina thawani mwire wa Jesu ri ni uri nimi ni uri maitho ni uri maniuru na ciiga ingite kugweta no anyita atiriri to ni mwiri wa Kristo uguo ko he mundu uronire uronekire na wogogire ndiwe no uronete kana no ugite ucio ti thawani mugunda-ini ucio ni address na case yake ni njiguiraria ndiriguiraria na riu ndaria tondu riri mundu wa Ngai the more ndirathie TikTok ndirakora the more kara post on andu aingi meaning determined kuhura horo ria tuhunjagia na ithu tukurugama naguo na tondu njia hunjia ingi matingicokia nie ningucokia ningucokia kiria giguciarwo mbere ri ni sawa turi arume araugire matikuite ciana ndingirwa na maithe maitu ni mekuhura iboko ona ndagotara na gutinda kingunjira ngundi abatara ukana kiboko ajire koma haha muriu ngome ya hura iboko niguo na ndokira ndimwira atiriri Jesu ni mwathani reke ngahunjia horo wa muthana ona iboko imwe baba Yesu ni mwana ndarike kuhura iboko uguo ndingirwa nake no ni atiriri uhoro urario nginya waca kahora ati ahunjia matiaritie ri ni ngurigwo ni ahunjia riku niguo twaritie haha tukawaria platform-ini iria ingi tukawaria nginya platform-ini ciakwa everywhere ni ngurigwo kana muturiaga kwaria ndwaritio na ni ngurigwo muno to nie muturi akihunjia ona ahunjia ria we mabishofu ma makanitha ma Pentecostal makiraga kima muthikirina tora mu makioya noti he is a very respected man thiini wa mwiri wa Kristo kana thiini wa Gikristiano atiriri ndireguo gonjaririria muturi no ndireguo gonjaririria horo ria tuhunjagia ni tutige gwikirwo gikabu kimwe turumagwo ni tondu kwi mundu uraririe hihi athuri maraturwo agikone araririe ati arauiga ati he muthuri wathire kurathima muruhe ati onake mutungatiri wa Mother Church ya Kavetera ni ndikimui ndikumugweta ri tondu akenda na mugweta ri ndiragweta marito maria gwetete maria tagwetete ndikugweta akoiga ati muthuri ucio ati ndi akomire muthuri mutungatiri ucio ni akomire muthuri auga ne kurathima mwana atiriri ithuiri ni turathimaga ciana citu na kirathimo gia kurathima mwana thiini wa muciari ri gitinoka mwana aciarwo yekirirwo ni Ngai thiini wa muciari o mbere atiriria mundu wa Ngai kamburi ugaciara mwana ucio ni wakona responsibility ya kumurathima na kirathimo kiu ri gitiohanetio na mutu witagwo wa kiratina acha reke twarie ma riu ciana ciaku tirathimiku tondu kwanyu gutinyuagwo njoi ni ndathime exactly uguo ni kwa kirathimo gitithiranitio na kiratina ti kia muratina aca kirathimo kiu ri gigikirwo thiini waku ri giekirirwo mbere ya mithingi ya thi ni tondu wa twana turi ugaciara mbere ya gikuyu wa mukuru wa Nyagathanga oke no anyita bara ya kirima na mutharabari ni tiganwo nayo ithu horo ria tuhunjagia wa mutharabari twiritwo atiriri thiini wa Johana 4 Jesu agisema na mutumia ure mwa Samaria akimwira inyu muri Ayahudi inyu muhoyagira Jerusalemu na ithu turi Samaria tuthiaga kuhoera kirima iguru Jesu akimwaru horo ucio ni wathira
gutire andu marethia kuhoera Jerusalemu, gutire andu marethia kirima iguru, ohoro wa kuhoya ni andu marihoya in truth and in spirit. Uguo no woka ha wetana Ngai akaigua. Tokinya thega thiruke kirima Kirinyaga maita 7. Ningi ithu tungiraga Ngai wa Kirinyaga ri. Tuhunjie Ngai wa guothe ri. Tumunagire nginya mutamburo kwa Nyandarua tumwihokere. Tumwihokere nginya Mount Ararat. Tutige kurio. Tutige kuhurwo. Tumwihokere nginya Mau Hills ri. Ni twire Ngai munene oguo. Tumunene hia ukira hau Kirinyaga ri. Bara ni yake. Ni ngiuga atiriri. Mundu ahingwo ni muthuri mwenzake. Mwite na hau. Mwite. Ona ni Daniel urari uhoro ucio. Aikarai thi. Araniria. Arema. Wite athuri atatu. Ikarai thi. Arega mutue ita mururire. Ndenda wona riri. Gukirikaniro. Ndenda wona exactly. Ndenda wona riri. Level ya captain Kongo na level ya mundu gutora ite reverend Muturi. Andu cio level ya marire mekundu kuraihu muno. No ni uraigwa reverend akihunjia mugambo ni urauma gitiini wa mundu gwitwo Kongo. Akamoni tukwanda mutharaba. We ni rona Kongo rwaka akiruta bara nginya kareho newsine. Mathiko. Athuri matinari organize. Atiriri. Riu ni ndiramenya kana ni uhoro uyu wa athuri we na thina kana ni Kongo ina thina na mutharaba. Ndirahingwo ni tondu wa maundu maria riu ndirona. Na tondu auge ne kwaria maundu maingi ri. Na rauga aria na gikuyu nigetha tuigue nginya hunjira tuhunjagia ri. Ithu ni ndaria ngiaria ni tondu baba ni aritie na akaria mugambo uratura ciana. Uguo ndinaria nigetha ndimu correct. Ni ikare uguo etikitie ta muciari. Ni akio gwekaga ta muciari. Na ithuĩ ri ta ciana ri iria tuhonoketio ni Jesu ri tuthiaga matu-ini tondu yarugia matithiaga. Ithuĩ tuthiaga matu-ini tureko tuhunjie horo wa matu-ini. Na mahitania ri maikare thi macire. Very true. Tondu ciana cikiritwo kiriu tha ici as we talk. Ciana icio nyingi irekira nginya tuine tutungi ni ndio tu ratu no tuketurutane kirira. Tuyurite TikTok. Mekuo maihurite kuo. Kai gikuyu giki kihana atia. Kinya twana twairitu gatakinyite nginya miaka 20. Gaikarite hau. Ni kwari anga na gwiko gikuyu-ini anga ki. What are you telling us? Na ni kairitu ka miaka maragutariria nginya uria nginya uhoro wa mburi ya mururu. Na andrume ngoima ya mwengu ihua. Maga tutariria riu tungera tu akaria ngeheria tondu niki uratwira nio maratwira airitu acio nio maratwira riu haha ati Jesu witu ni wa Meri ni kureho areirwo na Meri no ni atiriri reke njire andu aya horo wa Jesu cio wa Meri. Jesu cio wa Meri kira gitumaga ndimuhunjie ri na ndimwitigire muno ri na ndimutiithie ri ni tondu Jesu cio wa Meri ri ndaria ritwa riake kuri aria moka kuri gacie gwitu mena ngoma ikoima andu magatuika aira mundu muturire wake ni wacenjia ngoma ikoima na nie ni njuti hinya wa kugira tondu ndiui mundu murwaru akahona angionaga ngwenda Jesu ucio tondu ndari kawari ri kiriu naye wari onanire kenjari ni wa mbere on my side wa mbere ni ndi mukurinu wanyita na kiremba giakwa ti gia kugemia mutwe na kone kugemia ngiathire kia mahua ona ni ngiri cia kara nyingi na ni njugaga atiriri na ndingiruta kiremba no ndinirio mutwe tondu gitingioho maguru ana ngingo iguru tondu ni ndi wa mwito uriku ucio na ni githomo kiria ndireirwo ri tiki ati ndaneneha ni ngethurira ni kuria kurinu mareraga ciana wana ni ogethurira na no kurigwo no guruki ngu ni kurigwo no guruki tondu urahukia kigongona kiu we warereirwo na nikio uwi riu gwitu kwa mbare ya kare ya mburi ti tafadhali ni kirumi agro gatuika muici ukaiya nakio oniranyita agro gatuika wahuro mwe ugatuika nakio amaina murekirio mutu agro ugatuika muhunjia utakubiri nayo agro gatuika muragani ukoragana na nakio nwe niki tondu kwi miake ukagimara umenye
riu ni urehia na ni uracambithia kiremba na ndiri hindi ingiari riu itari kiremba nganene handire njohe gutiri mundu wiraga ndukahenywo ni mundu na andu ingi 10% 100% ya andu aria mohaga iremba mari agima ni marutaga ndagitura nakio ni ungienda kiremba itangikuha ndirakuha niki tondu ku uthomaga gutire ngai urenda guke wiki urekire kwanyu ingiria kwanyu angikorwo ti ngai uragukorire akora bacaria ukira nwanyita tigana nakio tondu ngihotana nakio ona ungienda na uria wohaga no akaruta atangikorwo ni mwito wa ngai na manaroho kiremba tikihuthu uguo andu meciragia CMG si mchezo inakuanga hapo na nikio wonaga mundu ringi ni aturagwo mundu akikoina iremba cia naku ni iremba cia riua no njohi maranyua no umaraya riu andu acio no kumwirorera tumeroragira tondu we uraria uhoro wakio na nduri na ndui mwihitwa wakio na niko ndagutariria indo ithatu iria itathakagwo nacio imwe ni ndini yacio ndagutariria uhoro ucio nigetha njarie uhoro wa athuri acio ni nyonete uhoro wa muthuri ucio ni koja muthuri ucio ndimwendete muno naturally onani onani njaragia muno uhoro wake no athuri na igenagiria ri wa mbere voko yayo ni commanding muno na ni mundu uhigiriire maundu muno ni mundu mugi na gwikaga atiriri otoguo uga atiriri muciari arera mwana ri mwana ni akinyaga handu akagimara riu my father riri ari muoyo nitwakinyaga handu kaigua riu ni gwakinya riu ti baba wa mundu kana muri wa mundu riu ni mundu me kwa mundu wikare hau na ni hahatwa twarie na hindi iyo waingira gikundi-ini riu kiu kia level-ini iyo ringi nginya wina family ugikwo maundu ma thuri itura rianyu ukoragwo hau na baba wanyu ndagikwira atiriri ati ukire wewe kihi kana hoka muthuri ngakwira ukire we kihi wewe muthuri hamwe na baba wanyu na athuri acio angi riu mundu ungiko intimidate ni baba wanyu na ndekuhota gugukiria tondu athuri angi no mwe mundu ni muthuri ona ndu ciiko ciakwa ni cio rauga na no iguka wanyu angiuka angimuria woria kamburiki no na okirio kihi giako of course the chain ni guko ndakugatire kwi miaka ikinyaga riu igakoragwo ni kwaraniria mwana ni kuri stage ya na ni kuri hindi ya wewe wacha haya ni kuri hindi ya gukunyanga tiga rugia view ni view gagathuguma no anyita na ni kuri hindi ya mucibi riu ni kiriu kiraringwo gikaruga iguru kiragetha kihiu mutwe ni no anyita na ni kuri hindi ya guku ndukuria guku nduraria no kaigatwa mundu rume mugima uthi ukarana naku na ni kuri hindi ya riri taikarire hau thi nani ha ubara ni yathirire ni mukarani riu ni kwaraniria uguo noguo kirira giki kia ugikuyu no horo uyu wa mwathani witu Jesu uhana no anyita riu ni haria kiratuma andu aya ringi matume ona ringi ukirigwo ni atia kurathie na mbere ri tondu hindi ria muthuri auga ona ni ti mwana nguite ri ugacoka thi thikiriria riu na riu haha ni haingira mbara njoranyita tondu riu ungiugwa mundu akora no menye ti mwana nguite umenya mundu ucio already riu etiari murwe no akuhure huku ungiugwa mundu akora no menye ti mwana nguite no akwata akimbere laini ni yakire riu laini ni yakira yuri ungi nake angiuka nake mitambo-ini auge ndiraigwire wanjira ti mwana okuite ukora tucemanie haturwe muthuri mefadha njiraga atiriri bara ni njega no ni riminoga niguo nguraro nyingi ndikani rwaro wa bara uhoyage ru ngaiteithie thire na bara kamiri harisi ni ya ndagika 3 bara yegikiria ndagika 3 aya mekurwaga mahurei maguru ko mahura tondu bara no ni yagire cama no bara ni cama ni ri cama muno no bara ikoragwo ya ndagika 3 ngirora nginya andu aria marwaga ngundi ni ndagika 3 cia kira ndagika 3 iyo ti bara mefata njiraga atiriri no uringe mundu atigite ha ndagika 5 ahore
akue no angĩkuire no roho mũru tu atũgũgia mũndũ ũcio tu agoka ũkareherwo kamũra rĩkĩ wena nĩ ndirĩ mwana nguĩte we wĩcirĩtie nĩ ũgũthiĩ kũgũthana tondũ ti mwana ũkuĩte ũgũthwo na kĩrĩa mũrarũĩra ũhoro wa mũtharaba na ũhoro wa kĩrĩma naguo tamuthikĩrĩrie na ũhoro wa kĩrĩma Ngai egocithagia na indo ithatũ thĩinĩ wa thĩ na nĩ maandĩko maya egocithagia na maria marĩa manene na irĩma iria nene na mĩtĩ ĩrĩa mĩnene nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩtagwo ya Lebanon mĩtĩ ona ndigwĩciria Afrika nĩ kũrĩ mĩtarako ya Lebanon yes nĩyo ĩciaragwo nĩ kahĩndĩ karaigua getagwo ga karatari indo cigana ithatũ rĩu rĩ inyuĩ rĩ mwerana ti ciana mũkuĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩma kĩrĩa thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kĩngĩ ta kĩu na nĩ ũndũ wa mũtharaba wa mwana waciarirwo akĩrutwo nĩ ithe akĩhũrwo iboko ciarĩ njaga agĩthecwo na itimũ agĩtuĩrwo mata agĩkĩrwo ngũbia ya mĩigua nĩ ũrathikĩrĩria nginya gũkĩgĩa gĩthingithia na gũkĩgĩa nduma na ndiũĩ kana nĩ ũĩ hĩndĩ ĩyo kwagĩire gĩthingithia na nduma nginya arĩa aku nĩ mariũkire kũrĩa andũ makuĩte monirwo mokĩra Jerusalem yes mariũkire ndikĩmenyaga nĩkĩ gĩtũmaga tũhianĩre ũhoro ũyũ nĩ ũrathikĩrĩria mwana ũyũ na thaa ici na agĩkua thikũ ithatũ na akĩriũka na ũmũthĩ ũyũ atũraga guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai indo ici igĩrĩ rĩ kĩrĩma na mũtharaba rĩ nĩkĩ gĩaku hatirĩ tũrorania kĩ bara nĩ yaki niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ ũyũ na nĩ njugaga kaingĩ mũno haha wĩ wa kĩrĩma-inĩ thiaga kĩrĩma kaingĩ ndũkanatĩire inamagĩrĩra kĩrĩma kĩu ũrĩa wothe ũkũhota wĩ mũheani wa kĩrĩra kĩheane ũrĩa wothe ũkũhota nĩ ũranyita andũ magĩtĩkĩre kana marege ũraheana ũhoro mwega wa ibuku rĩrĩ ũheane piũ ũtegũtiga no ũndũ ũrĩa ũngenagia thĩinĩ wa thĩ nona andũ arĩa makanaga ũhoro wa mwana wa Ngai he mũthũngũ wekire ũguo na gũtuĩka ndĩrona wĩ thimũ-inĩ nĩ ndĩrathikĩrĩria no he kaũndũ roho aranjĩkĩra ndĩrenda gũkaruta nĩ nũti ũroya hena kaũndũ roho aranjĩkĩra he mũthũngũ wekire ũguo arĩ atheist nĩ ibuku ndathomaga akĩwarĩ nĩ andũ matetĩkĩtie Ngai mũthũngũ ũcio etĩkĩtie gũtirĩ Ngai na gũtirĩ ũndũ ũngĩamũiguithirie no me ndege igũrũ rĩ ndege nĩ yathirire maguta na magĩkĩrwo rĩu nĩ ũrĩa kapteni ũrĩa waragia ndege-inĩ rĩu andũ makĩohe mĩcibu wega ndege itũ nĩ yathira maguta mũthũngũ ũcio rĩ augire atĩrĩ aikarĩte harĩa ndege-inĩ na tondũ njiguaga nĩ kũrĩ Ngai rĩ no iguo mũndũ ũcio ona atũrĩte mĩaka mĩingĩ hũraga ũhoro nĩ acoka rĩu na haha Ngai wake nĩ agahinya ta tondũ njiguaga nĩ kũrĩ Ngai rĩ wona ahonokia nĩwe ngũtũra ndungataga na andũ acio sometimes nĩ matũmaga akristiano mahere mũno tondũ andũ acio othe makuire ndege-inĩ nowe watigarire ndege ndĩakĩrĩ na akristiano ndĩakĩrĩ na aheani a kĩrĩra ndĩakĩrĩ na andũ a nyũmba ya mũmbi no nĩ makuire othe magĩthi ũyũ agĩtiga atuĩkire mũhunjia mũnene rĩu ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ mũndũ agĩaga na ũrũmĩrĩre na hinya ena ũigo wa nyama no rĩrĩa akahinywo ũguo tanjĩtĩrai mũtungatĩri ũrĩa ndũthiaga gũka ũtaugĩte rĩu niĩ kĩrĩa gĩtũmaga nyite mwaki-inĩ rĩrĩ kidogo tondũ andũ aya maingĩrire kaũndũ gaka nĩ mbara akorwo nĩ ithuĩ akristiano tũrahũra mbũri tukahũra thikĩrĩria tukahũra ũndũire tukahũra ũgĩkũyũ tukahũra mũno twĩna marakara thakame ya Mwathani nĩ yaitĩkire nĩ ũranyita na thakame ya Mwathani ndĩitĩkire na marũrũ kwanja
kwaja gwatu mwathani augire andu ane marekerwo na muici ro wambanirie na mwathani akirira munyaka handu hariko aririre handu hau ona ifukuri handu hau ni handakaragia muno tondu mundu ucio cyane ndiri thogora rihite niguo turumirwo nwanyita na ni yathire thakame ya mwathani yaitikire ni ya thayu kuhorera na ithuĩ nĩ kũhũra tũrahũra ũgĩkũyũ na ũndũire ithuĩ akristiano nao andũ a ũndũire maratarora nginya Biblia magĩcinaga rĩu ũkarigwo atĩrĩ mbarĩ ĩno yothe nĩ yake na o mũndũ na wĩtĩkio wake waria point njega wauga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ ũrarĩrio nĩ mũthuri ũyũ rĩ irathi ciao ciĩ haha igũrũ me igũrũ biũ nginya mĩkĩre-inĩ ya maũndũ nginya kĩmeciria nginya kĩmĩhuko ona mangĩingĩra handũ tũrĩ tũtingĩaria nginya rĩrĩa nĩmarĩtũhe rũtha ona tigo mwanake taria rĩu ndio niguo ũrĩa ona nĩguo kũnũtwo nĩ kuona kũu mathire makĩaga kũheo ihinda ona korwo matiaririe ona korwo matiahĩrĩire nĩ kwamenyekire mauma kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu na nĩwona kai mwathani atahutagia nguo ũguo mũndũ akahona to mwathani onawe ũhoro ũrĩa ũheanaga we nginya mũthuri ũcio kĩrĩra kĩrĩa aheanaga nĩkĩiganĩte athiĩ ikara handũ thĩ ona ngoro ndekwaria mũndũ uma na thĩna wake mũthire nĩwona andũ acio no gwĩtana nĩkĩ tũrorania mũndũ athuri mwakĩrwa mbere ya ciana mũtharaba nĩ ndĩrakĩũria tũrakĩrĩkanio ũrehe kĩrĩma-inĩ kai kirima kai kora kinyira ho kirima ni ure Ethiopia kana ate gutwarire ngithikuo kana jarie kana hure thimu ake ongia kimwiri ati tigana irima no nyita ona mutharabari tigana guo nuona haha turi ni horu kirima kirira mutharabari yes ni ranyita no athuri makinya miaka 70 mera na geti mwana mundu akuite ri muthuri wa miaka 70 na 80 ri kwaria ira wa mari twarie tu mbere ya Ngai ri ni ngudi ri kuguikia seriously miaka 70 na 80 riu nduri na hinya ina waida we mundu cio arauga atiriri ena andu angi na nakuria nĩranyita aria ndinao nĩgũkũria nĩranyita no arabu ya kaundu kangi araugithia atiriri na niĩ nĩ ndauga ũguo ti aya na ndinarugamirira athuri nĩ niĩ na ndinarugamirira athuri to nĩ ekĩra mbara rĩu nĩranyita niĩ ndĩrĩkiuga nĩ atiriri CMG na nĩ ũkoretwo ũgĩka wega nĩ gũka tũkaragia maũndũ ta maya tondũ ona Daudi amũrirwo kamwana kanini fio itiguo karuru ona ithiru no tohote kwira athuri aya atiriri tigai bara niguo ye ina thayu inyu muraheana uhoro wa unduire heanai biu exactly wiho nirathikiriria warie here turega gukorwo hana muthuri wetagwo mutungatiri John Waituha tukira na atiriri andu ni maraciria atumia ao arume maraciria atumia ao niguo na wewe ritwo ucokaniririe ciana cianyu murianire nigetha muturie wendo ni baba wanyu thiuthingire ciana cianyu ndiike oguo tia guputha oguo athuri aya ri uhoro maraheana mwega ri wakirira ri ni mwega na koja ni ndwendete muno na watungatiria maratuhe uhoro wa mwathani Jesu ri ni kuri mundu taruka ngwire kaundu kamwe nigetha ngunerwa eto tiraria uhoro wa Shakahora nä thä gå tikwä andå biå nä kå rä må ndå ona å ngä må iguithia o Shakahora nä yo Ngai yake nä nä kä tondå nä kå rä må ndå wathire kå u e må rwaru akä hona no no angä ahonire ona ngoro gå tiarä Shakahora nä kå rä må ndå wathire tu Shakahora tu akä hoerwo nä må tungatä ri å cio tå beca twake twakwamä te handå mirioni ta igana kana 20 kana ciringi 10 no nä cingä kwamå kire mbandå rä u ndå ngä må iguithia riu ni uhoro wa thakame ya mwathani Jesu gathuri gutiri undu ngijiguithia ni iyo niyo njui na ni ndanyitithirio ni mutheka ria mburi ekirite nguo cia hoiti kuuma mutwe nginya kiratu ndiyo yoragite u tondu witikio wake wari u wakirite riu mawitikio maya meri ni wanyita ni how did you iyo niyo njirire ndanyitithi we nawe urereirwo unduire-ini ikara kuu
we ka huko muthenya waku ngigakinya wa guthie mwena uyu ngiri we kuja we nawe mu Kristiano wona biu bahasha ni cia kunogia kuruta nyumba-ini ya Ngai na gutiri undu ciikaga na no wathi kwa undu ile wakora kwi maundu macenjia magira ni tukuhorete enda ukae huko na tutiri na uru athuri oi ithuĩ nĩ tũkuĩte ciana ithuĩ tutiri na uru ona karia kaingĩ niĩ ndirauga hakwa ona ni we niĩ ndirĩ na uru niĩ ndirĩ na uru athuri ndĩmũhete gĩtĩo mũno na no njende mũkage haha tũkarĩrĩria ndeto icio andũ aicokanĩrio na kũrembeta ndao rĩu rĩ Paulo rĩ nĩ athikĩrĩirie ũhoro ũkĩario Paulo menya arĩ mũndũ wathomete athomagĩra kũrĩa Gamalieli na agĩthomithio rĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Gamalieli rĩ Paulo arĩ atuĩke farisi arĩ mũfarisayo na mũfarisayo ndatuĩka mũfarisayo tathomete watho nginya ũngĩathomete watho arĩ wakiri mwega arĩ senior counsel arĩ thomu no jana ĩyo yathikĩrĩirie maũndũ marĩa mothe maragio ikiona maundu ma unduire ikiona maundu ma udini mothe nĩ ini igicoka igithie igikora dini iki yari na magongona mari maingi muno kuu thiini yana ya muhindi ugakora igitwo kagombe haria ikaigwo riua ikaigwo mweri kana riu karigwo niki hasa mahoyaga arora akiona atiriri haria kona ri hena handu handikitwo atiriri giki ni kigongona ona kio no ni kia Ngai iri to iyo akiuga tondu akirio muthuri mugi reke ndi muhunjirie Ngai iri mutoi akihunjio matoi tondu ni makoni mamenyete Jehova Ngai ri matige na tuindo tunge tuothe maigite akihunjia Jehova Ngai andu acio magikurwo na makiohoka mundu wa Ngai erorera maundu mau mothe ri agicoka agicemania na mbara ihwo huragwo nginya he hindi ahurirwo mbara yari ndito muno nginya agithikwo na karima ka mahiga mariko maugaga thiini wa bikuri atumwo ati atumwo makinyitana moko makimuthiurukiria jane we giukira ithi no kwirikanaga ni ta yakuite thutha wa kugera maundu mau mothe ri ikiandika Galatia ingura Galatia 6:17 niyo ndenda tuthie ndereti-ini no ri tukumikira gakomo hau Galatia 6 Galatia koragwo New Testament na goko ibere ya riri ibere ya kiria ina goko na ukora uma ibere ya Korinitho icio cieri atiriri gisoko uguo tucokete kuciria mariganĩtie hana gacoka na hau ndikana okay rora turore ngamba timehia ni atakire me atiriri mundu wa Ngai ciugo ici ciaririo ni mundu gwitwo Paulo thutha wa kugerera maundu ta maya riu maragererwo ni uraiguire tucokio haria discussion yuma muthuri akiuga atiriri ati ciama ici irahingagwo ni thirikari cirarutana kirira kiogomu aria maretwo turi amumbi gwatandai na angi maretwo mihiriga kenda gucia mihiriga kenda nire nyona maikira tukofia twa green na white if I'm not wrong nio metagwo mihiriga kenda nio gwiciria magithia haria hagathuki kangema acio gwiciria na uragituika mena kirira kiogomu na uratuika ndiriguire captain akiuga mundu urakuruta kirira ndagagutware nduma-ini akurutire kirira utuku muri nake inyueri yakona andu angi of which it's a good advice from him na mundu gwitwo Paulo ni eroreire maundu mau mothe akiandika Galatia eno 6:17 irauga atiriri 6:17 atiriri na riu umenya ni Paulo ni ahunjitie biu na andu ni marenda atuike acoke kinduire angi ni marenda akarute ndugoima ciaku angi ni marenda ahikanie to ni atigire mukake anjia guthie wika ndu nginya ari na igani etiriri na igani akiuga akiandika riu ino augire atiriri iyo ni 13:28 namba cia maguru-ini atiriri
kuma riu mundu o wothe ni atige kundanga. Kuma riu mundu o wothe ni atige kundanga. No menya uri Paul mundu muthomu. Ni mundu muthomu na mundu utwiritie maundu. Na mundu nginya he handu hakinyire riu agitiga githomo kiria athomithagio ni etagwo Barnaba uria wamugirie na kiria athomithagio ni Gamalieli na aria angi. Jesu we mwene akimumirira amurute uhoro ni ugaga uhoro uyu ndiramuruta ni uria mwathani we mwene anyumireire akinduta ni uria we mwene aheire. Riu Jabeo ni weraria riu haha kuma riu mundu o wothe ni atige kundanga. No menye kiria ti sound dana sound mukenu ni torera amura we te utiroke ginya kuma riu guthie na mbere mundu wothe ni atige kundanga. Amuni njikaraga njoretwo njoro cia Jesu mwiri-ini wakwa. Amuni njikaraga njoretwo njoro cia Jesu mwiri-ini wakwa. I have a mark of Christ in my body. Riu giko ni urenda thie mwena ucio tigana na ni ndi mukristiano ni ndi wa Jesu Kristo na ni njoretwo ruoro rwa Jesu mwiri-ini wakwa. Na nikio twarana atiri na ithuĩ nawe haha twakinya handu mundu wa mburi ni athie mburi-ini tutiri na bara athuri mathi kurira mburi gutire by the way na ni augire gutire handu tutoi haria hariagirwo mburi hatie ni ona ndie ndathi gucutheriria na ndie thina ndie ndarugama unde maunjiria atiriri ria ni mburi waita thakame riu ukai thakame ya Jesu ndire ndathi hau kugo guo asa ninyona haria na athuri me mburi-ini ciao ni ngathi kuria nguthia ngathie biacara-ini ciakwa atiriri tondu niki ni njoretwo ruoro rwa Kristo uguo ni wona ni ndareherwo matumbi ndareherwo kiria kiamureirwo Ngai tondu kigongona-ini kiria hunjagia ri I represent the kingdom of heaven. Ni nie ndugamireire uthamaki wa Ngai kigongona-ini kiu uguo matega maria mategagirwo Ngai ni nie ndiaga ndukagora ati ngigata tigiti ngari ya matu-ini nimetereire hau ngate tigiti ndware matega mataithi matumbi na ngũkũ tindatwarira mwathani athia kari acha nie ndaria ni nie ndira represent mwathani hau ndaria andu makarathimwo tondu ni nie Ngai etete. Uhoro wa kuga ati indo ni irarehwo githomo-ini ri indo ni ciuke githomo-ini tondu ti ithui turehagirwo ugwati ni mundu ria woyaga on behalf of himself or on behalf of ourselves. We take it on behalf of God. Na ti magongona mothe na ni ngwenda njire andu aya ti magongona mothe mangĩ kĩgongona-inĩ tũngĩoya ti mothe kwĩna indo ciana rĩho kĩgongona-inĩ ikarigona nĩ ciaki tugatigana nacio tondũ ti magongona mothe ũngĩtwara kwa Ngai. Ona Ngai ndarĩ ya mothe ndoyaga mothe rĩa Kaini rĩathiĩ rĩacinwo harĩa mwathani nĩ arĩregire njigua kwanja raumire ndogo hurunjũku ta bomu ĩhũrĩtwo Gaza ndogo muki iranunga uru biu mwathani akiuga hapana ndikwenda atiri to ti magongona mothe moka kigongona-inĩ twamukagira. So ungikora ndiramukira magongona ma kigongona kĩa Ngai na nikuo Ngai ajitĩrĩrie maguta ndĩmũ represent respect ndakora we na manama no ruta magongona ma thuri niwe wina muthigi wa thuri. I respect. Very true. To ni ndi na bara athuri ni mekira mekaga atakiri hindi manjia agagutia ri athuri kuma tene na ciama cia cirithagia nginya andu nginya mandiko-ini ugeto kiama-ini gia athuri aka ndaetirwo kiama-ini kia Ariopago kia Ariopago atiriri mari kuo. So tutingitindaga tukirua uria njui ni atiriri na riri nganja na uguo niguo hunjagia na niguo njitĩtwo kuhunjia ati Jesu akĩarugire atiriri niĩ nĩ niĩ njĩra na niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ muoyo na kũriũka atiriri kando noguo atiri ũndũ ũngĩ njĩra ya gũthiĩ muoyo-inĩ nĩ Jesu ũhoro ũrĩa wa ma nĩ Jesu. Ona maũndũ maya mothe twĩkaga gũkũ thĩ mathiragĩra harĩa rĩrĩ nĩ Ngai waheanire nowe wacokera no ma mwathani inaenda beyond the grave. Yes. I am the way, the truth and life. Niĩ nĩ njĩra nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ muoyo. Atiriri ũguo nĩguo ĩyo nĩyo injiri yothe ũhoro ũyũ wothe twaragia injiri ĩyo yothe ĩthiragĩra hau atĩ niĩ nĩ niĩ njĩra
Nini I am the way, the truth and the life. Ni njira, ni horo ria wa ma, ni muoyo. Riu kindu kingi ogio the ugeka. Undu ungi wothe urikaga. Omenya iyo ti yo njira ya guthie muoyo-ini. Ucio tiguo horo ria wa ma, uria ugatuturia muoyo tene na tene. Maundu mau mothe mathiragira gaburi-ini. No ni kuri uturo ungi beyond the grave. Ona no nyongerere njuge atiriri mutungatiri guku nitukoragwo twanakorwo na operation ya ahunjia aria maratunya andu twaririkana na ona tugikaga operation iyo ri umenye gutiri gwatunywo mwana ni mundu mugima athiaga agatara ngiri ciake 50 agaikia bahasha agaikia ngiri ciake 100 agaikia bahasha mutumia ungi ndathikire reke ngwire ni ndimathekagirira riu agakihurira munjia thimu magakiaria munjia akimura riu ri igongona riu ri kwenda 200,000 nake mutumia akiuga ni ri no ni mone kuruta 200,000 no hote kuruta 100,000 nake mutungatiri akimura kigongona ri won't work ona riu mutumia ucio arakaraga ni riri ni arutire 200,000 no uriendaga gutia hingire riu nikio ndamuthekagirira ndamuthekereire ngitheka kimuria tondu ni mwana wake wari murwaru na njira nene ngikimura riu ri na ithi mutiahoire riu ihoya riu ndungirandura ni weterere ahone ahone kana akue no ndugiwa ni njokerie mbia ciakwa mwana ndahonire ndungirandura mundu agai ati ni njokerie mbia ciakwa na ni anjirire ni egwika ati ni egutema njira iria-ini na hatiagire njira ahoire ni ahoire horo cio ira ni ria hingire kana ritia hingire horo cio mere maku ni njura nago weno warutire magana macio meri ukireana gutire ndu mendete kuhe mio ta andu agima kwaja atumia na gutire andu mendete kuhurwo biashara hui gutunyagwo mundu mugima uguo ri ndirio haria ciro cio nducirikaga ndirio haria athuri aria ngauga atiriri tondu ni maikorwo na kamwaki ka ithuĩ tuneanaga indo cikareho nyumba-inĩ ya Ngai na by the way ona ndathikĩrĩria nyamũ ndĩraugire atiriri no ũcio no ũndũ ũngĩtũma Ngai amarathime konena na indo nĩũranyita na ũndũ ũngĩtũma marĩa nyamarĩ ĩgakinya nda ĩgĩgũitire ĩrĩ yage gũgũita ngauga atiriri cikũrĩkia gũkinya harĩa nĩ cia nyũmba ya Ngai na rĩrĩa ũnengerire mũndũ mũgima rĩu nĩ ciake ndũĩ to nginya ũkorwo wamũnengera sande ona ũmũnengeraga tamande nake agebanga 400 akaiga ngahotha sande rĩu ndũngĩmwathĩra ona ndakwĩria icio ti ciaku wamũne ti ciaku ona kwĩraga kana nĩ cia kũhotha nĩũranyita rĩu we waci nĩ atiga kuga atĩ nĩ ũneanaga mbeca ciũke kanitha gũtirĩ kĩndũ ũneanaga ũrĩa hothaga ciake we nĩwe ũtareha Ngai arorire andũ akiona jana nĩũrona history nĩ yuga hĩndĩ jana ciathire ikĩgĩra mathirebu marĩa ciaheanĩte make thabina ndũheana rũgano rũu wega cikĩgĩra thabina nĩ ineanire yakwo nĩgetha andũ mahonoke no nĩ atiriri rĩrĩa mĩaka yathire mũno rĩ ikire 70 kĩndũ rĩ kuma rĩrĩa mũndũ atũria nĩ gũkura mĩaka ĩno nĩ mĩingĩ mũno rĩu mũndũ okaga ndakũnengeria rũbaũ rwa mahoganĩ mũtĩ wakwa ndatemire na ndahetwo nĩ maitũ na ndahetwo nĩ baba mũtarakwa ona ũkoya rwaku na rwene atiriri magathi magabunja thabina makainũka history yugaga jana imwe cianjiri kũmĩaga thabina atiriri thĩiniĩ history is nĩ ũrĩa mwako wakagwo ũkarũgama nyũmba ĩyo tuĩkaga nĩyo andũ mathiaga kahinda tondũ nĩ gĩikarire na thabina nĩ yamirwo gathuri cia gũthaka na mai matharanagwo nĩ itonga
Ngai araire mango maonirio jana mwe athire kumi uguo ina mango igiteneka ona gwathire atiriri yahutio gwathire atiriri ni nuhu waririre Ngai muno hani biu Ngai wanjirire jaketha bina ituike kio meago sawa ndathi kumahea Ngai amwire tigana kuonia no makamahea jana yothiete o kahinda ri itigo yaguire ikiona ni ndathera egaragariri mai-ini mau mangĩ kiume kiugaga mbu na no rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo warĩ mũkingo wa hĩndĩ ĩyo na gũtiakĩrĩ ARV hĩndĩ ĩyo mũrimũ wa ukoma rĩ leprosy rĩ ũtuangaga ciĩga ikagwa nĩ rĩrĩ no iguaga tene nĩ kwarĩ irumi cia atĩ ũrĩthikaga wĩ muoyo nĩ nyamũ icio ũkatuĩka kĩara gĩgathiĩ andũ acio makĩanjia kũhonio nĩ mai mao ona mai ma hĩndĩ ĩyo ngũcina marĩ na hinya atĩrĩrĩ nĩ Ngai wamekĩrire ndawa nĩgetha mahate atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo magĩraga point yuma rĩrĩ hĩndĩ ĩyo magĩraga indo ciao rĩ na mathirebu rĩ Ngai nĩakire mathabu make ma naihenya mũno akĩona andũ aya rĩ mũndũ ti mwĩhokeku akiuga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ndehagĩra magongona kĩgongona-inĩ gĩakwa mũrĩrehaga magongona ma njino na akiuga mwaki wa kĩgongona ndũkanahore nĩgetha we warehe ndume rĩ ũkerorera na maitho igĩthĩnjwo ikĩhĩhio nyama ikahĩa igatoka igatuĩka mũhu rĩu ũgatũkũgĩra ndume ũkagĩra kĩ mũhu no ndũngĩgĩra tondũ we nĩ wonire magongona mau marehagwo gĩthomo-inĩ nĩwona waneana rĩhĩagĩra hau hatirĩ kĩndũ gĩa kũgĩra ũngĩkona mũndũ agĩrĩte keyboard ugu atĩ nĩ ndarutire kanitha-inĩ ũkarora maica ma mũndũ ũcio ti maica ũcio nĩ mũndũ wa bunomo ũcio nĩ mũgũrũki ũcoka agathiĩ kaharagana ona ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũtungatĩri ũraugire heirwo ngari nĩ mũndũ akĩendia kibikibi arĩ nayo agĩthondekithia ngari ĩyo yagĩra mũndũ ũcio akĩgĩra na agĩthiĩ nayo rĩrĩa athire kũmĩoya kĩrakarĩte mũno ũrĩa akiuga agĩciria amĩrute magũrũ na betiri amĩrorete ũguo amĩkĩre mathabu ũrĩa kũmĩruta magũrũ na betiri nĩ ũndũ wa nduthi yake tondũ ĩkĩũrĩire hau rĩ Ngai akĩmwĩra tigana na ngari ĩyo thiĩ nĩ ngũrathimĩte kũrĩ andũ magĩraga atĩrĩrĩ andũ nĩ mamenye atĩrĩrĩ we represent God na ũhoro ũrĩa twaragia wĩ muoyo na ũhoro ũrĩa twaragia nĩ ũhonagia andũ nĩ ũkũraga andũ na nĩ ũcenjagia mĩtũrĩre ya andũ ti ũhoro wa gũthakwo naguo ti ũhoro wa tũtindaga kambĩ tũkĩorotana na social media ta rĩu ĩno video wamĩkĩra nĩ ũkũigua na thĩna ndũĩ nĩkĩo gĩagĩtũma tũgĩke atĩ nĩ ũkũigua no nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ a Ngai ona no kũrĩ athuri megũtwĩrorera mauge andũ acio nĩ maria ũgĩ wa Ngai andũ nĩ magĩe na thayũ bara nĩ yake andũ nĩ matige bara nĩ yake andũ nĩ matigane na ndonire agĩkorwo o kaũndũ gothe kario kana na takangĩhũra mwĩrĩ wa Kristo gagatirendithio ndĩronia mũtungatĩri ugĩte atĩ ũnanengera 500 gacoka njĩra ngũhoere cũcũ wanyu hoere wanjukue atĩ horera ngwĩre aca niĩ ndĩ mwena wa ng'ang'a ũtakĩiguĩte arenda gũkwĩra kwanja raugaga atĩrĩrĩ andũ a Ngai akĩrĩ o matuagwo ngombo kwanja raugaga atĩrĩrĩ 500 kweli no wona mũrehera 500 no wauma ũguo waingĩra thibitarĩ ũgatiga 20 rĩu nĩ hĩndĩ woka atĩrĩrĩ ũramũrehera 500 no nĩ ũĩ atĩrĩrĩ mandĩrĩ wĩna gĩathĩ na mũndũ mũgo na ũgatwara mbũri ya hoiti na njirũ no nĩ nyendete ng'ang'a ta yaugire atĩrĩrĩ no rĩu rĩ aria ũguo rĩ mũtinde hamwe kũmũhũra no guo araria nĩ turu yaugire atĩrĩrĩ hata siwezi kumbuka hata siwezi kumbuka ndio nini gacoka kureherwo mundu urakua pereka huko mumururie thibitarĩ ciothe ndia mwamenya nĩ gũkua arakua ameoza niguo mũramureha no nĩguo mwamururie guothe mwamũtwara mathibitarĩ mothe abutha kwa ndwago ciathire ciaikũrũkire kwaro ina ho imeianano ndeka mũcio nĩguo mũrarehera mũhunjia nĩgetha akwĩre hau gĩkagĩa atĩrĩrĩ akwĩrĩire kanitha ine Ngai ũcio wao no amaheni ndakũra hau ng'ang'a ya njakire ugire mtu umekula maini yako umekula figo zako ukikunywa pombe na manyama choma huko na kukula uchafu alafu unakuja kuniambia nikupee figo yangu utapata ndingihe mundu
Igo nĩ igĩrĩ. Kamũri tũrĩkie. Tũtige kwamba kũrĩkia tondũ tũgathĩrĩrie ng'ang'a kidogo. Na reke ngwĩre mũndũ ũrĩa nĩ ndungata ya Ngai. Maũndũ marĩa mũndũ ũcio ĩkĩte nĩ manene. Ona Ngai no amũrathime. Reke ngwĩre. Na maũndũ macio mothe rĩ, mũndũ ũcio nona kũrĩa akĩte kwa kũhoyagĩrwo. Atĩrĩrĩ. No naguo mũndũ maragia against maũndũ negative. Aroka harĩa rĩu barai. Eke gĩthomo harĩa nĩguo ngĩmaka. Ũkorete andũ maumire nginya Naikuru. Angĩ maumire Mombatha. Moke haha gĩthomo gĩake. Gĩkũhana nguya. He is blessed. Mũtungatĩri ng'ang'ora ũtũra mũno. Mũno makĩria. Ĩno ndĩmĩendete. Uishi miaka mingi. Chief General Commander. Ndĩmĩendete. Biũ na mũthuri ũcio ainagĩra Ngai reke ngũĩ. Kuma ngoro. Arĩ mũrata wa design. Design. Ni matũraga na design Mombatha. Na ũgĩcere gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga we nawe ng'ang'a mũtungatĩri. Tũmũkore ofici gwake. Gũtiramũkora nĩ ofici. Onawe yoka. Ndĩmĩendete taiti. Surely 500 niombe watoto yako, niombe shosho yako, ni nyanya yako. 500 ni ya mafuta ya nduthi. Peleka huko kwa chai wale wanasema tuma 300 hapa sijui na nini. Takule aja kile. Mukoria mundu thibitari ciothe mugacoka mukareha. Muguthina na kuu na kiimba kiu kianyu na kuu. No ni mundu ucio araria ari. Akirigwa andu mekaga. Niguo andu mekaga. Niguo andu mekaga. Ndikana ndire he rugano wa atiriri. Uria ndathire njititwo kwa mundu ngamuhoere kumbitwo ni njuki. Kuria simune. Gwĩcia ndĩharagia na Saimo. Simu nĩ njũkĩ. Ire nĩ iramagia. Ngathiĩ ngahoya, ngaciatha ciume. Itaumĩte kũu. Nginyua tũmaĩ ũguo tondũ nĩ andũ atongu mũno. Njũkĩ ikauma igathiĩ na ndoka magũrũ. Ũracia ndaiguaga atĩa ngoro-inĩ? Wakenire mũno. Ndaiguaga hĩndĩ ĩno rĩu Joanita Bainam na TD Jakes nĩo marĩ igũrũ mũno. Ndaiguaga bas. Kenya ndathiĩ level ya mũirũ. Ciumĩte. Mũtungatĩri. Atĩrĩrĩ. Hende yo kinya nyama ndire nyama igiri. Nguire ndina cio mucivinjo heire irima ria muico. No ni ndahoya maciathi. Coke mundu akune 500 ma kuingata. Orera. Ma kuingata njuki. No gwe njirire atiriri. Riu akihe thiri cia gwake. Mwari ndamahete gitio mena murume. Na akijira mwari ri ni orite. Na aramuhurira thimu na ndangioya. Akijira hoe acoke muci tondu ndarakoma ngirugama ngio moko iguru ngimuria tagwo ate ngimwita na ritwa gathuri tondu ndainukire maguru ri o uria ngukite ri nyambatite ndina kure kundu gwitagwo andu akabeta kundu ijaho ile ndirisho konjuge education ni shoke na itu muci cio mwantu acio ndina kure na kundu gwitagwo kiofu na kunyambatite ri niguo hurire gathimu akiuga gambu mwari ngari-ini cuka stage haria ataigua kiundu kia mutindika ainuka turari kundu na uku Embu the same thing ndirahoya mwari ucio ningũheagwo testimony rucini to mutumia ero na njira ekunjiraga riu muthi rucini anjira no na muthi tu twahoeire tondu arugamire ngimuri etagwo atia ngimwita na ritwa riake no na muthi twahoeire ati ni acokire ikaraga kwao na ndarendaga kuona aciari acio nginya na kumona nginya ngwe thimu riu kwenda kwira atiriri ucio wa matano ora ni mwega kuria ndainukire nginya maguru nyingatite njuki na ngeta mwana wao gacoka njuki no igacoka ndamwirira ukamera ni miaka mingi no korwo ari ciariganirwo kana ekone ndithie to nginya guke njuki cia muthemba ucio era namba ya thimu agucia tugeragira mundu wa Ngai tugeragira mundu twari githomo-ini gitu kanitha ndari naguo wa Ngigi ageraga nduka-ini agibunjaga ciringi 50 akagura tunyamu twitagwo ngika twitagwo tubanji turia turiagwo ni twana tugamba akagura kau nigetha ibunje kio kiahothe kibao iyo tio tatuona mundu turang'ang'ana kuriha kanitha wa ciringi 2,000 turang'ang'ana biũ muthenya ucio uma wa kuruta mbeca icio na andu maikarite thi acoka mande mugacana na mucirika to makanitha mwana rahiuha marahuthiria 10,000 na agakwira turathire gaciye turahuthira ciringi 10,000 oh yeah
kwaga revelation tondu na korona kanitha marihire ri ona matikare ciothe maturute ngiri kanitha andu aya ngimanganganaga nayo ngiri imwe ona mundu ucio thiere Ngai mwathani mwana uyu ni arwara na ni ndutire bia cia kuriha nyumba yaku ndikana ngiri ndirarutire ni the same evening arwara hwaini mauma kanitha so ahunjia ni tuwiruo no tungata no ria twikagwo no ria twikagwo ni andu atuhunjagiria security ya mundu wa Ngai no kurutira Ngai natiri kindu mundu arutire Ngai indo cia ati kindu kingi namba yako wanja ni meana no agikorwo turarutira agikorwo ni njoka muhuko kana ugacoka muhuko ukahe ngiri imagine mundu wa thi no Ngai utangihe ngiri namba yako ni 0725217579 0725217579 kanitha uria hunjagia witagwo DDC Divine Deliverance Chapel tuikuria gaciĩ gicagi haria hetagwo thoko ya tene andu metaga munanda ungiuka hau every Sunday ithuĩ ũtungata witũ nĩ wa deliverance tũhoyagira andu ngoma ikoima na nĩ kũrĩ ngoma imanifestaga na mĩrimũ ciauma ũkahona tondu kwĩ ngoma imanifestaga na mĩrimũ kuri na andu na makoretwo ni ndakwira goro andu aria makoretwo makigerera maurito muno aria mahotete guka atumia mayo makoretwo na athuri magikoma na imundu ciukaga utuku ndanari horo cia andu cio makoretwo magisetwo free na ngeka maset free na kuria gwitu kanitha-ini ni hindi turaka ni hindi tuna project ya gwaka Ngai agikurathima ni wega kurugama na wira uyu kiria wina kio ni gigututeithia tugure cuma tugure mahiga na tugure mabati uguo ngirutira urugame na ithuĩ twake nyumba ya Ngai Ngai ni egugwakira onawe tondu Ngai ti muria nguru ungiakira Ngai ti muria nguru Ngai ni ekurugama nawe ona maurito-ini maria uragerera he will give you breakthrough tondu Ngai ni arihaga na magongona maria mothe arutagirwo ni arihaga kirathimo ni tondu wamo. God bless you. God bless you. 0723023684 iyo niyo namba ya mitambo ya nikio kiigaga na Ngai witu amurathime muno asanteni.